Halo. Niko sawa, nashukuru Mungu niko sawa. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Abdalla Agelo mwena wa Kangemi. Kabisa. Yeah, niko sawa. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa marekorire tharĩkĩra-inĩ ya itoi mwena wa Dusit. Gũkũ gĩkeno kĩingĩ gĩkĩhumba ũthiũ wake o ũndũ ũmwe na mũtumia wake, amu kũrĩ we gĩkĩ nĩ kĩama gũkorwo arĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na akaanza kuraise alarm. Mbica ĩno ya CCTV ĩronania kĩmwe kĩa itoi ici gĩgĩtuthũra na bomu na sekondi cigana ũna mbere ya gĩtoi gĩkĩ gĩtuthũrĩte. Abdalla koneka akĩhĩtũkana na gĩtoi gĩkĩ ekĩrĩte cati njerũ na ngobia njerũ, nakĩo gĩtoi gĩkĩ gĩkĩrĩte thuti njirũ. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Abdalla ndamenyete gĩkĩ nĩ gĩtoi na kĩarĩ na itanya rĩa gwĩtuthũra. Kusema kidogo alikuwa kwa simu muda mrefu, simu ilikuwa kwa mkono wa kulia akizungumza akimzungumza. Wakati nilifika hapo ndio kuna maneno nilisikia akisema, akiuliza kwa simu, "Kwani mko wapi? Kwani mko wapi bana?" Huko kidogo mkono wake wa kushoto nikawa unaanza kupapasa kifua chake. Shati yake amefua hakuwa na tai yote. Napapasa kifua chake. Kidogo kidogo, "Kwani mko wapi?" Aliuliza mara karibu mbili, "Kwani mko wapi bana? Kwani mko wapi?" Kiswahili kilo accent cha Kikenya Kenya tu, coastal leave it. Na thutha wake kũhĩtũka na makinya maigana ũna nĩho maraiguire mũtuthũko mũnene, no meciria-inĩ make agekũa nĩ mũtũngi wa gas na haha marauma kũrora. Fikiria ni gas, milio ya risasi ka. Hiyo milio ya risasi kwanza pun nikamkumbuka, hapa ni SOS. Ni miguu nipo, nipo, niponye. Ndio nikachomoka mimi nikamwambia zangu, twendeni twendeni. Nikarudi mbio ruru. Kurudi nje nilikuja ndio naona mwili ya mtu imekatika katika. Haya. Hata kuna mahali ukiona kwa video ni lilip kidogo. Kuna mahali ni lilip kidogo. Nilikuwa naogopa kukanyaga lakini nikanyaga nguo pads zimetapaka kabisa. Kuma haha turacemania na Abdalla Auma ũrĩa nĩ mũtumia wake na ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia thoko mwena ũyũ wa Kangemi, agatũtarĩria ũrĩa aramũkĩrire ndeto ĩno. Kitu cha kwanza nilishtuka cause kitu kama hicho nishasikia kimetendeka Westgate. Sasa nikiingia tu wasiwasi, nikamuuliza venye yako, lakini aliniambia yeye amejaribu, ameweza kufanikiwa kutoroka kidogo, hakupatikana na hiyo nini. No ona thengia wa gũkorwo atĩ arĩ muoyo, Abdalla ndarĩ arathirwo nĩ kĩmako kuona atĩ araikara agĩthitũkaga mahinda kwa mahinda aririkana marĩa areyoneire. Kwa ihinda rĩrĩ gĩkeno kĩnene nĩ kĩrĩa kĩrĩ mũciĩ gwa famĩlĩ ya Abdullahi Ogelo kuona ona thutha wake gũkorwo agĩcemania na gĩkuũ na maitho, ũmũthĩ ũyũ ciana ciake ciĩna mũndũ ingĩta baba. Harĩ ya Kameme TV kuma Kangemi mũciĩ mũnene wa Nairobi, Zago Jenga wa Wabui.